Ndacoka Gikuyu ngarute mbũri cia kĩama, ndathimĩrwo na irĩri ũtonga wa rũrĩrĩ, hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Ndacoka Gikuyu gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ. Ndimũkenu mũno gũkinya mũciĩ ũyũ, thayũ thayũ, athuri, arume, ona anake arĩa mangĩkorwo nĩmekinyĩtie gũkũ. Amarĩtwa njĩtagwo Kaboya wa Mũito, ndĩ mwethaga wa mbarĩ ya Kĩmacũ, Mũihũana ethaga wacio mbarĩ ya Kĩmacũ. Ndĩ Mwangi mũciare nĩ Maina, na ndĩ ndungata ya athuri na kĩama na mwendi rũrĩrĩ mũno makĩria. Kĩhumo gwitũ mũciĩ nĩ kũrĩa mwena wa Othaya, Nyĩrĩ kana Gaki. Ha mawĩra kothi ĩrĩa njigaga ĩnjiganĩte nĩ mwenjeri na mũtonyi wa ndũire na ndini iria nene, a researching consultant, major world religions and cultures, or major world cultures and religions. Na mũico nĩ ngoretwo ndĩ na organization ĩtagwo African Cultural Society, ndathondekire a few years ago. Ningĩ twacoka tukanyitanĩra na mũthuri ũgwĩtwo Karanja wa Mwangi, akahe wĩra wa kũrũgamĩrĩra department ya research and diaspora affairs gũkũ Gĩkũyũ Academy. Agatungata ndĩna gĩkeno kĩnene mũno. Ndĩramwarĩria ndĩ mũciĩ wĩtagwo Bonn, bũrũri ũyũ wa Germany. Ngagĩkena nĩ tondũ wa technology, ona kuga mbica nĩyamba kũrega, no ta kĩama ona gũkinyia mũgambo wakwa kũu nĩndahota gũbuata kuma mwambia. Igua ciugo njega kuma harĩa mbere, na ndathikire mũthuri ti Kamenjũ, na ndakena gwĩkinyia mũthenya ũyũ mũnene. Kĩhumo mũno kĩa, na nĩ wega gũgoteka history gaka, ndĩ gũkũ Germany nĩ tondũ wa kwenjera ndũire na ndini iria nene. Ngagĩthoma na cukuru ĩho ĩtagwo the University of Applied Sciences Hammersburg for Intercultural Theology. Mũthenya ũmwe nĩ kwagĩire na project ya research, ngiuga research ĩyo nĩ ndĩrenda gwĩka o kũrĩa mũciĩ Kenya. Ngĩũmbũka ngĩcoka ndathuthuria online, ngĩona mũthuri ũgwĩtwo Karanja wa Mwangi, ngĩetha kũrĩa akoragwo, ngĩmũkorwo wabici tũkĩaranĩria. Kuma hau akĩnjĩra no mũhaka wambe ũheo marũa nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kabitha, Samuel Kabitha. Tũgĩthiĩ maita ta merĩ ũguo kana matatũ o kũrĩa tũmũtũmwo, na tũgĩteithĩka makĩria. Na nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra ũcio wa research, which I submit mwena ũyũ wa gũkũ, research ĩgetĩkĩrĩka according to standards cia mwena ũyũ. No niĩ mwenyewe ngĩmenya nĩ maithe manjethaga ngĩtua nĩ research ndĩreka. Ndĩ mwendi rũrĩrĩ makĩria mĩaka mĩingĩ, na hau ũguo nĩguo nginyĩte nginya harĩa ndĩ rĩu ha kũmwarĩria, na nĩ gĩtĩo kĩnene. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ũhoro wake na ũũgĩ wake, ũguo kamweke gaka nĩ ndĩragatĩĩa makĩria, atĩ mũikarĩte hau mũthikĩrĩrie. Nguoya ndagĩka nyinyi nyambe njokie ngatho kũrĩ Karanja wa Mwangi, na nĩ kũhe kamweke gaka njuge maũndũ merĩ matatũ. Na ngeithi nyingĩ kũrĩ awa Kabitha ndamũona hau mbere na inyuothe, nĩ ngatho. Rĩu ndĩrenda kwambia kĩrĩra gĩakwa ũmũthĩ kana ndonyo ciakwa
na uithe ngiarĩrĩria ũhoro wa mũndũrũme na uithe. Na ndahota kwanjia na nongori ũcio ho, na nĩ ciũĩkaine mũingĩ-inĩ, public domain, koguo ndiraheana ũhoro ũtoĩkaine kana wĩna mĩkana wenda kũhoya kĩrĩra kĩho kĩa mbũri. Gwambia na ũhoro wa mbũri ĩrutagwo ya mbere ya mwana wa kahĩĩ, ndĩrutagwo harĩa athuri. That is information that is in the public. Ndigwĩciria nĩ ngũhũrwo faini, ndigũgĩtonya cia mbũri, tũkwendwo twĩtware kũrĩa kĩama mũndũ ũtakinyĩte kuo, mũndũ ũtahakanĩirwo, no nĩ ngũgweta. Ngwambia na rũgendo rwa mwana wa kahĩĩ rwahuanaga atĩa. Mwana ũyũ akinya nĩ aciarwo ngemi cia ũguo ciake 5, na nĩtũgĩciũĩ rũkemi rwake rwa gũtonga, na gũtonga nĩ gwa tĩri, nĩ kwa mbũri na nĩcio twĩtaga mbeca, na kwĩna gũtonga na gwa ciana, ciana cia mũthirimo ona cia iria ũngĩciara na mbũri, tondũ to mwaka atĩ ciothe ciume mũthirimo. Mũgĩkũyũ nĩ ahakanĩire mwana ona ũrĩa ũtarĩ na ithe no aciarwo na mbũri na agĩe na ithe, na mũthuri ũtarĩ na mwana no aingĩhie ciana na njĩra ĩhuana tarĩ ya kĩama, agĩkorwo ena mbũri no ũciare mahatha ona imera rĩmwe tondũ wĩna mbũri, koguo ciana icio ikagĩa na ũithe. Rũkemi rwa ũgo, na mũthuri ti Kamenyi nĩ akũgwetete ũgo ũcio noguo ũgĩ nĩguo twĩkaga ũgo, na kũringana na niĩ noguo twĩkaga ũgongoni. Rũkemi rũu rwa gatatũ nĩ rũrathi, na gĩthũngũ nĩ ndaraũraga makĩria ngauga kũratha to prophecy. Kũratha nĩ kũgĩa na kĩoneki, nĩ vision, ũndũ mũndũ ũcio ũrathaga kĩoni cia nĩ ũrahota kuona harĩa mbere. Mwana ũyũ nĩ ararongoreirio atĩ nĩ akahota kũgĩa na kĩoneki gĩake kĩa mũciĩ wake, na angĩkagĩa na ũnene no arũgamĩrĩre ona rũrĩrĩ na njĩra ndiganu, agĩe na kĩoneki ona kĩnene makĩria, agĩtuĩka nĩ agĩa na ũrathi, nĩ ararathĩra nginya ona rũrĩrĩ. Ningĩ angĩ magatuĩka nginya ateti, magathamaka ona ndũrĩrĩ ingĩ, gĩtuĩka tũkĩhetwo nĩ Ngai nĩ atũhete athamaki 3 umĩte kũrĩ rũrĩrĩ rwitũ, magathamaka Kenya na makaheo mawĩra mangĩ maingĩ, chairman wa IGAD na kũngĩ ũguo, magatuĩka nĩ magũthamaka ona makĩria. Ũrathi wa mũndũ ũcio ũkona nĩ wararama, akarathĩra ona ndũrĩrĩ itarĩ cia Ũgĩkũyũ. Rũkemi rũu nĩ rwa kũratha, rũgaciara vision, rũgaciara goals, mĩtaratara, mĩbango. Rũkemi rwa 4 nĩ rũrĩa rwa ũthamaki, na gũthamaki nĩ kũhota gũtoria, gũthamaka ũkahota gũtoria maũndũ marĩa makũrigicĩirie kũringana na matĩna ma ũthamaki ũcio kana ũnene waguo kana ũkunũku waguo. Ngemi ya mũico na nĩyo ya kahĩĩ ndĩgwagĩrwo kairĩtu nĩyo camba, nĩgetha ũgakĩhota waigua mbu tuona kĩng'ũki, mũndũrũme akahota kumĩra nĩgetha akahota kũrũa na gũtoria thũ ciake na cia rũrĩrĩ. Gũtirĩ mũndũrũme ũtarĩ na mbara yake, eta mũndũ, eta mũthuri wa mũciĩ wake kana ithe wa ciana ciake, kana ahetwo wĩra nĩ rũrĩrĩ, camba ũcio nĩ wendekanaga. Mbara ĩyo nĩ ngũmĩgweta o hau kabere tũthiangĩte nĩgetha rũkemi rũu ruone wĩra. Mwana ũcio aciarwo nĩ akĩrĩ magongona mekagwo nĩ ngumarũga, thiĩ mũno nginya harĩa
mwana agukinyia miaka kuma miaka 5 nginya 8 ithe akona hena bata wa kuhakanira mwana uyu hari athuri oe mwana uyu amuhakanire hari athuri uguo ni kuga atia mwana uyu ithe tondu mwana ni agitonyetwo ena ndonyi gutu ta ndumiriri ya kuga mwana no ambie kuheo uhoro ni nyina no heo nyina uhoro ni manyina make kana ciana icio ingi iria nguru ni akuheo uhoro nginya ni ithe tondu agikinya miaka 5 nginya 8 wa kahii ni agwikorwo na kuria thingira agitungata ithe na tumaundu tunini twa miaka yake ngariria rukuru urehe ruhiu rwakwa iwire maitu guo no mwana akinya hau ithe akona mwana uyu ni akwendwo ndimutonye ndi hamwe na athuri angi uithe wa mwana ucio ukararama tondu muthuri anginyitana na athuri angi mahakanire na kiugo kiu hako nikio gia kuhakanira nio tugithondeka kiugo kingi kana hathondeka kiugo kingi igwitwo muhaka kuga haha nio hakwa haha ndugakire na haha ndigukira mwana angihakanirwo ni kuga hena maundu mamukonie matangiuma na nja kana kiria kuheo gitikuuma na nja na gitikura na kiria kinja gitiagirirwo ni gukira haha na kigikira ni hakugia na cira kioto ni kiora nikigia tuma uingire gwakwa ngumenya ati ni gwaku hena muhaka hakoyo nio irathondeka muhaka ucio handu hena muhaka niho hekiragwo rugiri nyitithania ciugo icio igiri muhaka na rugiri noho tuigua kiugo kingi ruirigo ya kuirigira mwana muhe uithe ni mwana wina ruirigo oringi hena maundu mamukonie matakora matingiuma na nja na maria menja matari mega matingitonya tiga mahitukire haria murango-ini hena maundu makoraga arume na mundurume angikorwo ena ruirigo kuma o ari mwana hena mitino mingi agikorwo ehereirio tondu wa ruirigo ruu rwa uithe hau niho ithwa mwanake ikara ithwa mwana kana kahii oyaga mburi akera athuri aya ndeithia kuigira mwana uyu uhoro wa mwana wa kahii gwikora wika ti uhoro muthingu tondu maithe maitu ni marongoreirio rindi magicana mwana uyu wa kahii ni akwendwo ahakanirwo o gatene riu mburi ino ya mbere turaruta riu turi andu akuru turi andu agima ukeyuria hihi no gukorwo hena maundu magonie mambire kura undu wira handu uguo urarimia kiri na tuburi no hatire ruirigo hatire muhaka ni gukora indo ciaku ni ciamba kwambaruruka kana ikona uru tuyurie mundurume ri maundu maria maramukora ri angiri na ruirigo rwa maithe ti maithe maria mari ukirine no maturugamirire aya me muoyo screen yo ningeruta wira ningiakena muno tondu ndina ka video kamwe kana twiri ingiahuthira tondu no nyende turingithanie uhoro uyu wa kuiriga maybe afternoon mathondeka ne ndahota kuhoya ndagika ta 10 uguo yani tu video twiri uria nduriri ndiganu cia thino ithondekaga rugidi kana ruirigo rwa mwana wa kahio ari munini tukithie na mbere ri ndira kwa ihoro wa methugunda ma ithe wa kahii gaka niki giki ki ngoro yake na gwete ati methugunda ma
ti Mũgĩkũyũ wika atĩ nĩ ndĩraigua ndĩna wendi wa kũhakanĩra kana kũirigĩra mwana ũyũ wakwa ndakanore. Reke ndute mũhano ũkoragwo kanitha ũyũ mũnene wa Roman Catholic Church, Katholiki a Roma. Mwana akinya kũbatithio okorwo aciarĩirwo kũu, tondũ gũkĩrĩ na arĩa magĩtonyaga kanitha ũcio marĩ akũrũ no makĩbatithagio, no mwana mũnyinyi nĩ aheagwo aciari nĩo magĩtagwo na Gĩkũyũ metagwo godparents kana arũgamĩrĩri. Mwana ũyũ nĩ arehwo nĩ aciari ake, ithe na nyina, no nĩ aheagwo a set of godparents. Niĩ ndarĩ na godparents tondũ guka na manjirie kanitha ũcio rĩrĩa makĩnyitire ũhoro wa kanitha ũrĩa ũkũrĩa gĩcagi gitũ. Ũkaheo aciari angĩ nĩgetha ũngĩkorwo na ũndũ mũciari ũyũ nĩwe ũkaumĩra auge mwana ũyũ nĩ ngũmũrũgamĩrĩra. Koguo mũroma ũyũ nĩ akinyĩte handũ akona mwana ũyũ rĩ nĩ akwenda makĩria ma mũciari ũmwe kana ithe ũmwe. Ũcio nĩ mũhano wa kũhakanĩra mwana ũyũ harĩ ithe. Nakĩo kĩgongona kĩu kana igongona rĩu rĩa kũbatithia mwana ũyũ, to mwana ũrabatithio no nake ithe na nyina ũyũ mũrũgamĩrĩri onao nĩ maraharũka thĩinĩ wa kĩgongona kĩu, magetĩkĩra mumo ũcio atĩ ona ithuĩ nĩ twetĩkĩra gũtuĩka aciari etereri a mwana ũyũ. Ithe na nyina mangĩkaremererwo mahotwo kana mathenge, no Mũgĩkũyũ arĩ na ũgĩ ũcio already, ti kũheo twaheirwo nĩ nyakerũ. Ngai na maithe maitũ nĩ matũhete ũgĩ ũcio magatua nĩ wega mwana ũyũ angĩkorwo na rũirigo. Ũmũthĩ ũyũ hena maũndũ marakora arũme, na ona kuga mũndũ mũrũme nĩ njamba na nĩ agũtoria maũndũ maingĩ, kũgĩte nginya na a change of suicide rates kũrĩa gwitũ Ũthaya. Arĩa mũciĩ nĩ akoragwo na gatemu gakoragwo getagwo Chingadam kena ngumo tene ndĩ mwana rĩ mĩaka ya 80s gũtiagaga o mĩeri mĩigana ũna kĩimba kĩrarutwo maĩ-inĩ mau, na mũno ciarĩ ciimba cia atumia. Mũndũ agathiĩ akehikia, kanyua maĩ, kamwaga thikũ igĩrĩ ithatũ agacoka akarera. In the last few years nĩ tuonete ũgarũrũku, arũme nĩo marenina, na to gatemu-inĩ kau no nĩ marenina na njĩra nyingĩ makĩria. Matanakinya kwĩita nĩ kwanyuagwo ndawa yetagwo marathon kũu, tondũ tũkĩhandaga kahũa na ndawa ĩyo nĩ yarĩ na ngumo, nĩ yarĩ na hinya. Ũkaigua hena ithe wa mũndũ mũna, mũrũ wa mũndũ mũna thibitarĩ kana nĩ arakuire. Ũkeyũria mwana ũyũ ndararĩ na rũirigo, nĩ maũndũ marĩkũ maya maramũkorire, kana nĩ marĩkũ arĩ namo makiuma, na matanakinya kũmũingĩrĩra kuma na nja, kana marĩa me thĩinĩ okorwo nĩ ngemi ici ciake ikamũtongia, ikamũhe ũrathi na kĩoneki akaga kuona ta atarĩ na rũciũ. Ciora rĩ kaĩ hatararĩ na mũhaka kana rũirigo, rũirigo rũu nĩruo ũithe. Koguo nongorio cia mbũri ĩno ya mbere, to mbũri, ti mbũri na ti mbũri nyama, nĩ nongorio cia mbũri ĩno kana igongona rĩu. Mwana wa kahĩ arĩ o mwana, kana o harĩa maithe marĩtũteithia tũmũkinyĩre ona akorwo nĩ akĩgimarĩte, nĩ wega mũhaka ũcio na rũirigo rũu. Ũithe ũyũ nĩ ũkoragwo ũhuana ta rũgiri rũngĩgirĩrĩria, rũgiri rwa kũgiria maũndũ me thĩinĩ maume na maũndũ moru me nja matonye matarĩ na rũtha. Maya nĩmo marĩ methugunda ma ithe wa kahĩ, na nĩ nguũria o mũndũrũme wĩ haha, ũrĩa mũciari na ũrĩa ũtarĩ na ciana, ũgĩe ũgwatwo nĩ methugunda maya.
Uthathagia kwa Ngai, kuri Ngai, na kuhoya na kwaranĩria na maithe maitũ marĩa marĩ ũkiri-inĩ, nĩ kũmoria atĩ ateithie athuri na arũme othe mahote kũgĩa na methugunda ta maya na merirĩria ngoro ciao igwatwo nĩ kĩũndũ gĩa kũmera atĩrĩrĩ, nĩ wega mwana ũyũ wakwa wa kahĩĩ kana ũyũ wakwa ingĩciara na mbũri tondũ nĩ wa my sister kana nĩ wa my cousin kana nĩ wa my friend, na no ndĩmũrũgamĩrĩre okorwo no njĩtwo na kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ. Tondũ haha tũrona ũguo tũikarĩte ũguo andũ makĩria ma 50 almost 60 gũtiagĩte o mũndũ wĩna mbara yake. Nogorio nĩ atĩ you should not be fighting alone. Reke ndonyie karũgano very quickly ngĩtĩa awa mũnjiari mũno. Ndauga rĩtwa rĩakwa nĩ Kaboya wa Mũito. Mũito ũcio nake agaciarwo nĩ Kaboya. Kaboya ũcio agaciarwo nĩ Mũrĩithi. Mũrĩithi agaciarwo nĩ Ngahũ. Awa Mũito akuire mwaka wa 2010 September 30th, mweri wa kenda mũthĩ wa 30. Awa nĩ kwĩyũraga erutire muoyo mũthuri wa mĩaka 57 na agĩkinya ona gwĩka ũguo nĩ arĩ mũkinyanĩru maũndũ maingĩ. Arĩ mũthuri, arĩ mũnene, arĩ mũtongoria, warĩ na ngumo yake ya maũndũ matiganu. Hena andũ aingĩ mendaga gũtuĩka take, ndĩ ũmwe wao. No hena maũndũ mamũkorire, akĩaga kĩoneki, akĩaga vision, akĩigua ta hahũka mũno. His story is public, nĩkĩo ndagweta, na ningĩ Gĩkũyũ tũgĩciraga na ma na kĩrĩra gĩtirĩ thoni. Na mũndũ ndangĩkĩrua atakũruta nguo. Rĩu tuge ũũ, mũthuri ũyũ hena thĩna wonekanire. Ndikũkĩaria mũno oro that specific case because nĩ ũhoro ũngĩkora o mũndũ o wothe. No hena rũirigo rwagire ũithe, na mũndũ ũngĩtuĩka njamba mũno ona andũ no metigĩre ona gũkũhe ona ũmĩrĩria. Mona mũndũ ũyũ ithe tũhagĩrwo nĩ gũtũteithia ti ithuĩ kũmũteithia. Wakora mũndũ ũcio nĩ arũa mbara wika, na nĩ hario mũno hau ũhoro wa ndwari kana mĩrimũ. Ndũkĩũĩ mũrimũ umaga na ũrimũ, ndwari umaga na indo cia gũtwara. No harĩ ũguo hakĩrĩ na ndwari kana mĩrimũ ona ya hakiri, the mental illnesses and disorders. Mũndũ ũmagĩa na ma stress maingĩ mũno atagũteithĩrĩrio o ũrĩa ũngĩgĩa na stress in a physical organ. Kĩega kĩmwe kĩa mwĩrĩ kĩgĩa na stress nyingĩ makĩria, no ũtihio. No ũkorwo wĩna injury in your knee, kũgũrũ, iru, mũgongo tondũ wa wĩra mũtiganu. Hakiri nacio no irutithio wĩra mũingĩ mũno kana ngoro nginya ĩkarwara ĩkenda kũhurũka. Hau nĩho hakinyaga nginya mũndũ akaigua nĩ atuĩkania ndarĩkia na ũhoro wa thĩ ĩno no tũũro, nĩ ngwamba gũthenga. Ndari ũguo nĩgetha tũmenye atĩ gũtirĩ mũthuri ũtarĩ na mbara yake, na rũirigo rũrũ nĩ rwa bata. Mwana wa kahĩĩ nginya harĩa mũico mũthia, o rĩrĩa mũndũ arĩtwo nĩ maithe mao, ũrĩa ũtũũro ũmũrũngĩte ti ha kwĩruta muoyo. Rĩu nĩngwenda twĩthomithie na mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Mũito wa Kaboya Awa. Tũige atĩrĩrĩ, hihi ũmũthĩ haha hena njamba ĩngĩkorwo nĩ ĩrarũa maũndũ manene mũno, kana hihi we ta mũthuri nĩ ũĩ njamba ĩrarũa mbara, ndũkauga mũndũ ũyũ nĩ njamba nĩ akũrũa, nĩ agũtoria. Ona ũngĩhota gũtoria maũndũ meho, hinya waku wahota kwananga handũ rũgiri
ndungihota gukurugamirira. Tungiaria uhoro wa rugiri ri, ungikora hena nyamu yoka gutaha mahiũ maku ikore rugiri, to mwaka ũhũthĩre ona hinya waku anywhere, ona akorwo nĩ ũkũhũthĩra rũhiũ kana itimũ, rugiri rũu nĩ rũgũgũteithia, nĩ ũgũkora nĩ wamatha hinya waku. No ũngĩtuĩka atĩ ndirĩ rũgiri no nĩ njũĩ kũhũthĩra rũhiũ na itimũ rĩrĩ, nĩ ũgũtihio ona watoria nyamũ ĩyo. Na hena athuri ũgũkora ndacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama, ndathimĩrwo irenaire ũtonga wa rũrĩrĩ, hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Ndacoka Gĩkũyũ gĩtũmi